imune moka barasia anitala na boko wake akakua na moko kenaya na urokia wendo idewa moka barasia anitala na boko wake akakua na moko kenaya na urokia wendo idewa Anitara na moko wake akakua na moko tena ya kaurokia wendo ine wake
Bwana makofi pali popote ulipo. Nataka kusikia watu napigia Bwana makofi. Horera Yesu rohe wega, horera Yesu wega rohe. Atotirigwa rohe ro. Horera Yesu wega rohe. Amen, amen, amen. Ila murigania waku ni wakati wa kumsifu na tutabarikiwa. Wale kionyitani vya rohe ro waku todi na mbele. Twende, twende. Haya. Wewe tu mcheze Bwana. Haya. Haya. Kwa kuatane Murugamia wakore akwenereka Washikimana lioteka roderi Makinyama koma igete araya Kovazagera wano igera iga Murugamia wakore akwenereka Washikimana lioteka roderi Makinyama koma igete araya Kovazagera wano igera iga
gĩkeno ũndoreire igwata rĩakwa Ngai mathaitha na makuoka marũmĩrĩria nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ mũkenu kuma na wacira gũcokera nĩ ũndoreire igwata rĩakwa Ngai kuma na wacira gũcokera Pigia Bwana makofi na usha
ikajuria kayoro kagera dimaitendea nĩndigĩriganĩrwo ucoka wadirikaniire ugande wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka ugande wega nĩkĩgongona gĩkĩ gĩkwana baba gagĩtigĩrĩtwo gĩgĩtacio ahane oriri wakwa wairĩte ĩtheko yakwa yaumiraga nĩndigĩriganĩrwo ucoka wadirikaniire ugande wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka ugande wega nĩndigĩriganĩrwo ucoka wadirikaniire ugande wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka ugande wega nĩndigĩriganĩrwo We worship you, our God. We worship you, our God. We worship our God. Oh, we worship our Father. We adore you because you are mighty. Netogotea netodo wende wekigogona kiama. Netogotea netodo wende wegai. Nikitoge kwa anayemekyo. Wangereire kumona uroshi. Wende wegai. Netogotanda yelo. Wegai. Netogotea Jehova. Wanene waita. Toge kwa anayemekyo. Oba tunakutukuza Falme tukupenda wewe ndiye Bwana Magutamani manugi wega Oh, we worship you, Jesus. Otumia mawale mbweia Nyoira shufa yaku na maguta mwathani Netondo ni amenyete goro muthamaki wa kigongona giaku Agikorerera kiugaga mwathani Shetele mayandala baboza Tunakualika Roho Mtakatifu wa Mungu Chukua sehemu yako Roho wa Mungu Hatuna haraka nawe Roho wa Mungu Ni kwa maana wakati unapokuja kuna mambo unayatenda Kuna maisha wabadilisha Unatupatia mwongozo Wewe ndiye Roho wa Mungu Na kwa hivyo tunakupea nafasi yako Ndani ya mioyo yetu Bwana Shalala babosaya Netogotia tondo weka yototagwa Motumia mawale mwehia Noire shufa yake na maguta Nake akegwa magoro ine maku No ginya toge menyagoro na bata wake gogona mwathani Shalala bazeke tererere before the presence of God. Kika moja tu tugeomba tu. Holy Spirit of God, you are so sweet. So sweet. We give you a place. Holy Spirit of God, take your praise. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Tuenda kuina rwimbo rugaga mutumia mawale
na cuba ya maguta yarĩ ya goro no nĩagire goro wayo rĩngĩ. Mwathani nĩtũmenyete twage kuona bata witũ rĩngĩ tũkona bata waku ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. And so we want to sing this worship as a sacrifice to you, Lord. Nwega mwathani nwega kigongona githeru nitwagutia nitwakunenehia mwathani nitwakwambararia Ngai witu wa matuine ngoro citu ni inyihite muno mbere-ini ya kigongona giaku mwathani ithe witu wa matuine tukienda Ngai ithe witu guguthathaiya tugikwiraga ni wega mwathani ni tondu Jehova Ngai witu wa matuine ni ututwite matigari ma muthenya uyu wa umuthi mwathani
Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũhotithia ithe witũ tũgakinya mahinda maya twakinya ma mwaka ũyũ wa 2026 Ngai tũtingĩoya ũndũ ona ũmwe Mwathani ũrĩ o ũndũ wa kawaida nĩtũmenyete nĩ tha ciaku Ngai na nĩkĩo ngoro citũ cianyiha mũno mathaa ma mĩaraho Ngai witũ tũkwĩre nĩ wega Ngai nĩ wega tũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe we niwe Ngai witũ we niwe mwĩhoko witũ Mwathani nĩ twagũthathaiya na twagũtĩĩa ithe witũ tũnyihĩte mũno mbere-inĩ yaku Ngai tũingĩrĩte Mwathani na ihingo cia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani Ngai witũ twĩna ngoro Jehova cia kwĩrirĩria kũrathimwo nĩwe Mwathani twĩrirĩirie Mwathani kũgĩa na ngwatanĩro njerũ nawe na nĩgetha kĩgongona gĩtheru mwaka ũyũ Mwathani ũgĩthiĩ na mbere Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ that we may walk with you O God. We invite your presence O Father. We invite your presence this very hour. Be with us O God. Mwathani tũkĩkũrutĩra igongona rĩrĩ Ngai. We invite your presence O God. Nĩtũgũcokeirie ngatho nyingĩ Mwathani nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete kanitha ũyũ witũ wa Asociani Mwathani gĩkĩ nĩkĩo gĩthima kĩrĩa tũkaga Mwathani tukanyuĩra Ngai witũ na nĩgetha Mwathani ũgatũrathima na nĩgetha ũgatwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ thĩinĩ wa family citũ Ngai gĩkĩ nĩkĩo gĩthima Mwathani na rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ nĩtũnyihĩte mũno Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani tũkĩmenya atĩ gĩthima gĩkĩ Ngai nĩtũkiunjugĩte na njĩra itiganĩte nĩtwagwĩte gwĩka ũrĩa wendaga nĩtũraihanĩrĩirie nawe Mwathani Jehova Ngai wa matu-inĩ tũiguĩre tha nĩ tondũ Jehova Ngai kĩgongona gĩkĩ Mwathani kana gĩthima gĩkĩ Ngai witũ nĩtũkwenda gĩkorwo na maĩ matheru Mwathani na nĩgetha twamanyua Ngai witũ ũgatuĩka wa kũhonia mĩtũrĩre itũ ũtuĩke wa kũhonia mĩciĩ itũ ũtuĩke wa kũhonia bũrũri witũ Ngai nĩtwakũhoya twĩnyihĩtie harĩwe Mwathani. Forgive us O God. Church have that spirit ya kũrehera Ngai witũ nĩtwahera Mwathani kũrĩa guothe Jehova Ngai tũkũraihĩrĩirie kũrĩa guothe Mwathani twĩkĩte ũrĩa ũtendaga Ngai. Oh God, Lord Almighty, we pray that O Father that you may help us O God. We desire to be restored by you Lord. Nĩtũrerirĩria Mwathani mũthenya ũyũ wa mwanya ũtũhete Ngai atĩ tũgĩe na ngwatanĩro njerũ nawe na nĩgetha Mwathani witũ wa matu-inĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai witũ nĩtwakũhoya ũgĩtũigue tũigue tũgĩkũherera Ngai marĩa mothe tũĩ na marĩa tũtoĩ marĩa Mwathani Jehova Ngai tũngĩkora ithe witũ tũgĩka Mwathani ona njĩra hana no Ngai kũrĩa guothe Jehova Ngai tũtahotete gũkinyanĩria Mwathani ikĩro cia ũrĩa wendaga Ngai. We want to repent this our Father. Forgive us O God. Cleanse us O Father. Na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa aitirwo mũtharaba-inĩ nĩtwakũhoya Ngai tũrerirĩria Mwathani kũgĩa na ngwatanĩro njerũ nawe mwaka ũyũ Ngai witũ mũthenya ũyũ Mwathani watũhe Ngai tũrerirĩria Mwathani kũgĩa na ngwatanĩro njerũ nawe Ngai na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩkĩruta igongona rĩrĩ Ngai witũ tũrakũhoya Mwathani atĩ Jehova Ngai twerũhia Mwathani kĩrĩkanĩro gitũ nawe Ngai nĩũgũtuĩka wa gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani na nĩgetha maũndũ marĩa matũritũhĩire Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Ngai witũ ithe witũ tũtuĩke a kũhona ũhonie ngoro citũ Mwathani kũrĩa tũtihĩtio tũhonie Ngai ũhonie mĩciĩ itũ Mwathani ũhonie ciana citũ Ngai witũ kũrĩa itathiĩte ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani kũgerera igongona rĩrĩ Ngai witũ atĩ nĩũgũtũhonia Mwathani nĩũkũhonia bũrũri witũ Mwathani Ngai witũ nĩtũrenda kũhera a special Father repentance, oh God, on behalf of our nation, oh God. Mwathani witũ wa matu-inĩ nĩ tũrenda gũkũhoya Ngai witũ wa matu-inĩ kũrĩa ithe witũ tũrorete kũrĩ atongoria aitũ Mwathani tũkaga kũrora na kũrĩ we Ngai witũ na nĩwe watũheire atongoria aya Mwathani. We want to repent, oh God, and we want to pray that, oh Father, that you may help us, oh God, that we may focus unto you, we may focus unto the cross. Tũrore hau mũtharaba-inĩ Ngai witũ
na twarora hau mutharaba-inĩ mwathani uri na hinya Jehova Ngai witũ wa kũgarũra bũrũri ũyũ mwathani wa gwĩka maũndũ merũ mwathani ona kũrĩ atongoria aitũ Ngai witũ uri na hinya wa kũmagarũra mwathani na nĩgetha Jehova Ngai witũ mahote gũkũruta wĩra mwathani kũringana na ũrĩa ũmahete Ngai witũ na nĩgetha marũgamie bũrũri witũ nĩ twagũtia na twakũgatha Ngai mũthenya ũyũ wa mwanya mũno mwathani twetia roho waku mũtheru akorwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai witũ atawale kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa tũgwĩka Ngai ndakũhoya ithe witũ wa matu-inĩ that your presence may be with us oh God ririkana mwathani mũheani wa kiugo Ngai witũ mũtungatĩri witũ mwathani nĩ twamũhoera Jehova Ngai akĩruta kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mwathani tũtikana muone Ngai witũ ĩrĩ tũigua mũgambo waku mwathani tũteithie gũgwathĩkĩra tũteithie gũtwarana nawe. Now we want to cancel any other force, any other power, any other spirit ĩrĩa ĩngĩtuma thutha ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria mwathani kĩrĩa ũrenda gwĩka thĩinĩ witũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We cancel those forces, those altars nĩ twaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ twakũhoya Ngai wĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai. We desire Father to have more of testimonies of what you are going to do kũgerera mwathani service ĩno Ngai ĩno ya kwerũhia ngwatanĩro nawe twakũhoya wĩke ũndũ mwerũ mwathani nĩwe waugire na kiugo gĩaku that you are ready to give us oh God those hidden treasures. Father Lord, we want to trust for those treasures oh God mwathani nĩ tũratikia Ngai na nĩ tũretikia mwathani you are going to do a new thing oh God. You are going to create ways Father kule tuli na ndwari Ngai you are going to create a way Father Lord. You are going to give us many testimonies because you are our God. We worship you this afternoon Father and we honor your name and thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũtũhe irio cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa itũhoyaga arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũrũgame ithuothe tusimame sisi wote. Angĩkorwo mũtikwenda kũmũtungatagĩra rĩ thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Menyai kana mũrĩtungatagĩra ngai iria maithe manyu mathathayagia Mesopotamia kana mũrĩtungatagĩra ngai cia Amori arĩa bũrũri wao mũratũra. No rĩrĩ hakwa mwene na nyũmba yakwa rĩ tũrĩtungatagĩra mwathani. Tuseme amen. Amen. Na tukae. Kanitha mwathani agocwo. Njoera guoko gwaku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geithia mũndũ ũcio wĩ mwena waku ũrĩo na wo mũtho mwĩre karibu katika ibada ya leo. Salimia mtu tena, mwambie ni siku ya covenant renewal. Tũgĩka ũguo kwaya mũke mũtũhe nyĩmbo iria mũbangĩte nĩguo tũthiĩ na mbere na ratiba. Kwaya.
Tupigie wanakwaya makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi wakiendelea kukaa. Now I will request all the youth that we have together with our children, mahali mko msimame, tuongozwe kwa maombi na Wajiru Gudo. Wanarika tusimame tafadhali. Naona huko juu tusimame. Na pia walioko huku chini tusimame. And then watoto waletwe hapa mbele haraka sana tuombewe na Wajiru Gudo. Ciana ireho na wanarika marugame haria mari tuhoere othe hamwe. Tuharakishe tulete watoto tafadhali, tunaombea wote pamoja. Bwana asifiwe. Watoto waje, wanarika hamjambo. It is very good to see you. And tell the other person that they look good. Wewe chali ya hoiti hataki kuambia na pengine hapo ndio utapata mke. Hivyo, si ndio? Hawa watoto wako wapi? Let me tell you something, the youth, because I've gotten the opportunity. You are addressed by the way you dress. Mnasikia? You are addressed by the way you dress. So everybody will have their perception of the way they see you. So it is up to you to up your game. Sindio? Reke itu hoe, asheri turogame, toki hoera ayudhi itu na shiana. Thegio mwathani Ngai witũ nĩ toka mbere yaku tũkĩgocana tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku awatũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Baba we nowe wagĩrĩire kũgocwo kuma agu na agu. Jehova Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ngerenwa cia ciana iria tũhete Jehova Baba. Awa amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Ngai. Ũtũhete ũgatũtua aramati tũkũramatĩre Jehova Ngai. Nĩ twakũhoya Ngai witũ tũkorwo tũrĩ ehokeku tũgĩkũrerera ngerenwa ici watũheire Jehova Ngai. Awa nĩ twahoya tũtikana mone ta mũrigo Jehova Ngai. No tũmonage tarĩ irathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Jehova Baba. Awa nĩ twarathimithia ciana ici Jehova Ngai. Twauga ciana citũ itikarogotwo mĩtaro-inĩ. Twauga ciana citũ itikanyua njohi Jehova Ngai. Twauga ciana citũ itikanyua ndawa Jehova Baba. No magũkorwo marĩ arathime Jehova Ngai. They will be the top but not the tail, Father, for the glory and honor of thy name. Na ithuĩ ta aciari Jehova Baba nĩ twakũhoya tũririkane. Reke tũkorwo tũrĩ a good example to them Jehova Ngai. Mĩthiĩre itũ, mĩarĩrie itũ, mĩhumbĩre itũ Jehova Ngai. Tũkorwo tũrĩ kĩonereria kĩega igũrũ rĩa ciana citũ. Orogocwo na rwambarario tondũ wĩ Ngai mahinda mothe. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrigo Jesũ Kristo mwathani na nowe mũhonokia witũ. Amen. Nyambate takirima kirina hinya Dono idengeretie Guigwata igekadhini uke Ninge one kunyita Kaida kwanira maundu Bwana asifiwe kanisa. Praise the Lord. Amen. Nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya mchungaji wetu, mwenyekiti wa kanisa, wazee wa kanisa na LCC at large kuwakaribisha sisi wote katika ibada yetu ya siku ya leo. Iliyo ya pili mwezi huu wa pili. Karibuni sana. Mungu atubariki pamoja. Pia labda tuko na wageni, ni mara yako ya kwanza kuja kusoma pamoja nasi. Ningependa kukuuliza upate kusimama tukukaribisha vizuri. Are you there? Wewe ni mgeni wetu, mara yako ya kwanza, simama. Naona tuko na mgeni pale,
Mwingine pale. Huko juu tuna mgeni? Yes. Na mwingine pale. Kwaya, tuwakaribishe. Asanteni sana wanakwaya, wageni wetu. Kama umependezwa nasi na ungependa kuwa mshiriki wa hili kanisa, after this service utarudi hapa nyuma na utaona wazee wa kanisa, na kama utarudi kwenu, enenda na salamu zetu. Siku ya leo, kama tulivyowajulisha last week, ni kwamba tuko na ibada yetu ya kufanya agano letu na Mungu jipya, na ndio tunaendelea nayo, na baada ya hiyo tutakuwa na meza ya Bwana. Kutoka PCMF department tunakumbusha kwamba kesho hatutakuja hapa fellowship, lakini kama vile umeona katika mitandao yetu, tutawatembelea our seniors, that is Edward Boru, Bwana Harrison Githei family na familia ya Elder George kesho, na unaweza chagua mahali utaenda kulingana na vile tumepangwa, na kama hujapangwa wewe ingia mahali utaenda. Kwa hivyo hatutakuwa hapa, tutakuwa fellowships katika familia hizo tatu. From the health board kuna members on duty today pamoja na Bernard Murira na Ruth Kariuki. Wako wapi? Wasimame. Bernard Murira na kwani wametoka? Okay. Sawa, namuona pale. Nafikiria mwingine yako nje anahudumia wengine. Kama unaweza sikia uko na shida fulani hivi, ukimwona mmoja wao utasaidika. Niko na barua hapa na nitaisoma. Amos, uko wapi? Simama Amos, Mudhe. Uko nasi? Yes, namuona pale. Tagazo la kufunga doa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Amos Wachira Mudhe, mshiriki wa kanisa la PCA Susiani, parokia Susiani, na ambaye anaishi Kayore, ana kusudi la kufunga doa na binti Cynthia Waruguru Githae, mshiriki wa kanisa la PCA Judea, parokia Susiani, na ambaye anaishi Umoja. Kama kuna mtu yeyote ambaye agalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha doa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya doa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga doa siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu wa 26 saa 5 katika kanisa la PCA Susiani Church. Hili ni tangazo la pili. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika doa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Konyo, na ametia sahihi. Na tunajulishwa kwamba desk ya hawa wawili iko pale nje. Kama uko na kakitu tuwasaidie tunapokuwa tukitoka kwenda kwetu manyumbani. Their desk iko pale nje, tuwashikirie, ni wetu. Niko na 2 adverts kutoka Dadora Parish. Number 1 inasema there is a vacancy of church admin in PCA Dadora Church. I highlight some of the requirements includes should have diploma in business management, and degree is an added advantage. Should have 2 years working experience in a similar position. Should possess CPA section 3. Aged should be above 30 years, and a recommendation letter
from the pastor. The letter should reach to the church chairperson, the Dollar PCA Church, on or before 13th of February this month. Another one, they are in need of ECD teachers, and they are saying that they want one that the teacher should have a diploma or certificate in ECD and be registered by TSC. You should drop your application handwritten on or before 13th of February 2026. Hii yote iko katika ukurasa wetu wa LCC. If you see one of the member of LCC atakuonyesha. Jambo lingine ni kwamba siku ya Jumapili ijayo tarehe 15 tutakuwa na parish theme launch. Tutakuwa na parish theme launch na itakuwa hapa kwetu PCA Susiani na itaanzisha saa 9 jioni. Tutakuwa na theme launch Sunday coming. Pia district fellowships zote tutakuwa katika theme launch. Kwa hivyo kama mmeandaa, mjue ya kwamba sote tutakuwa hapa kanisani. From the Christian Education Desk, they've given a report of what they did yesterday hapa kanisani, na wanasema ya kwamba the seminar that was organized by the Christian Education in collaboration with the Parish Youth Coordinator's Office. The facilitator was Dr. John Kuga and the PC Kinyajui Technical Institute, among others. Wanasema kwamba they had 33 from 4 rivers and 6 Christian education members. They covered topics like making informed life choices, career choices and guidance, preparing for transition to university and tertiary colleges, and many more. They want to acknowledge sincerely, they want to appreciate all parents and guardians for allowing their sons and daughters to attend this important seminar. They also extend their heartfelt gratitude to the parish minister, session, and the entire leadership of PCA Susiani Church and parish for their unwavering support in making this program a success. And they are saying that they still have another upcoming program, that the next activity will be an educational trip to Thika on 26th of February 2026. Institutions to be visited include the Mount Kenya University, Toyota Kenya, Cascade Institute of Hospitality, and Thika Institute of Business Studies, and charges are 700 per person. Wanasema ya kwamba tuendelee kuwashikilia na kujitayarisha na kupatia our sons and daughters 700 shillings for their upcoming event. Ni hayo tu. Majina ni Kimani Joseph, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Kama kunayo mengine tutawajulisha baadaye. May God bless us together. Thank you. Amen. Mtatuia radhi mkiona tukichanganya ratiba hivyo, ni kwa sababu mambo ni mengi ambayo yako mbele yetu, na kwa hivyo nitawauliza sasa tuchukue Biblia zetu. We take our Bibles. Our first reading is coming from the book of Jeremiah, chapter 2, verse 1 to 13 by Elder Margaret. Somo la pili, 2 Corinthians 9, 6 to 11, tukiongozwa na Elder Pauline. Somo letu litatoka katika kitabu ya Yeremia 2, tutaanzia 1 hadi 13. Some pamoja. Neno la Bwana likanijia
kusema, enda ukarie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, na kukumbuka kizani ya ujana wako, upendo na wakati wa upoza wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana. Maribuko ya uzao wake wote watakamuola watakuwa na hatia. Uovu utawajia, asema Bwana. Sikizeni neno la Bwana, ninyi nyumba ya Yakobo, na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakatafuta utabiri, nao wakawa ubatili. Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani Simo, katika nchi ya kiu ya kivuli cha mauti. Kama hili limekuwa wakati wowote. Je, taifa wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu, lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Enyi biku, stabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Wameniacha mimi nilie chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya fujayo yasiyoweka kuweka maji. Neno inaendelea. Somo la pili tutalisoma kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 9:6 mpaka 11. Wakorintho wa pili 9:6 mpaka 11. Lakini inasema neno hili, apadaye haba atafuna haba, apadaye na ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala sio kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukujuvu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, amewatapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, mwapatiao Mungu shukurani kwa kazi zenu. Mwisho wa somo la pili. Naitwa Pauline. Studio, tupatie wimbo wa kukaribisha mnenaji na sisi tusimame. Turugame nigetha tuine rwimbo rou tuigue kuria Mwathani arenda gutwira. Ndihota guconoka riu atende wa Jesu, nikwenda makumumbura ari andu othe, nimuteine wa Jesu rabire kumenya meya makwa ni manene ma
thĩinĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ti-itherũ Mwathani, hau noho tũngĩhota kũmenya ũhoro ũrĩa mehia maitũ me maingĩ, na tũkamenya atĩ ithuĩ tũrĩ a ngoro hũthũ Ithe witũ nĩ twĩkoraga tũkũraihĩrĩirio na tũkendaga gũkorwo hakuhĩ nawe, na twĩna kĩonereria kĩega thĩinĩ wa njorua na maithe maitũ ma wĩtĩkio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kũgwa magũrũ-inĩ maku Ithe witũ ihinda rĩrĩa tũkehera mehia maitũ, na makĩria tũgũka kwerũhia kĩrĩkanĩro nawe Ngai, tũgakũhoya wĩtĩkĩre kũhũthĩra niĩ nĩgetha wĩyarie wĩyarĩrĩrie harĩ andũ aku na ũkĩmarathima ona niĩ ndũkahĩtũke, nĩgetha Mwathani ũtũkanie kũrĩa tũkwenda gũkanio, ũtwake kũrĩa tũkwenda gwakwo, no tũmĩrie kũrĩa tũkwenda hinya mwerũ, no igũrĩra maũndũ mothe Mwathani ũtũteithie kũhota wara wa shaitani. Tũigue nĩ twagũthaitha thĩinĩ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Rekei tũikare thĩ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie arata akwa thĩinĩ wa Mwathani na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa arĩ we mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ tondũ nĩ mũrĩithi na mũhonokia wakwa. Ndĩramenyithĩtio gĩkĩ nĩ gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, na ngakena mũno nĩ kũgĩa na kamweke ga kwaria Gĩkũyũ, tondũ kũrĩa gwitũ Mombatha ũngĩthaka no ũriganĩrwo nĩ Gĩkũyũ raithi mũno. No ndagĩcoka nderwo twĩna Gen Zs aitũ, na ndakĩrwo atĩ no makorwo matakũigua Gĩkũyũ othe. Ndakĩrwo ngĩgĩkio ciugo 2-3-5 cia Gĩthweri no kĩega, koguo tũgĩe na ĩrĩa tũreta Mystic Reel. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ngwenda gũkĩ-introduce mũtumia wakwa rĩngĩ rĩu, njugetagwo ndagĩtarĩ wa Njĩrũ wa Ngundo, na nĩ njũĩ nĩ amũhoithia akĩhoithĩria andũ ethĩ, no ũcio nĩwe mũtumia wakwa, na nĩ ngũgĩkena mũno mũno nĩ aratũririkania kaingĩ nĩ mweri wa wendo, na niĩ ngamwĩra mĩeri yothe nĩ ya wendo. Kana mũkwenda kwendanaga o mweri wa February, mũrauga makauga nĩ mweri wa wendo, niĩ ngauga mĩeri yothe nĩ ya wendo. Rĩu koguo tũgĩikare twendaine, na nĩ wakĩona nginya kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkĩrĩ haha kĩraria ũhoro wa wendo. Rĩu ngĩgĩthikĩrĩria Mwathani akĩringithania ũhoro wa wendo wake na rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Rĩu koguo rĩkĩrĩ ihinda rĩega. Nĩ ngwĩyarĩtie maũndũ maingĩ mũno rũcinĩ, na no njage gũcokera maũndũ maingĩ, no tondũ arĩa twanjiunga nao gĩthomo-inĩ gĩkĩ, njuge wa mbere njĩtagwo Hiramu Gĩthaiga, na Hiramu Gĩthaiga na Jesũ twĩ ndũgũ mũno, na nĩ njĩraga andũ rĩrĩa rĩothe twacemania ona ingĩheo taito ĩrĩkũ, nĩ atĩ nĩ njũĩ ona niĩ hana Paulo, ũmwe wa maithe maitũ ma wĩtĩkio, woigaga ti kuga nĩ ndĩkĩtie gũkinya, ona niĩ ndĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ, na kũrĩ mawatho marĩa maigĩtwo marĩa ngũbatara na niĩ kũigana kũrũmia nĩgetha ngekora hau. Rĩrĩa ndarĩ yuthi, na nĩ ngũmũhe kaũndũ kanini kayo, harĩ rwĩmbo twainaga mũno, na amwe nĩ ndĩramona haha, raugaga atĩrĩrĩ: nĩ ngwĩmenyerera ndigatuĩke kĩbaũ, nyonagia andũ njĩra na ndirathiĩ rũgendo. Rĩu rĩmwe no wĩkore wĩ kĩbaũ nĩ ũndũ wa taito, ona wĩkore wĩ kĩbaũ nĩ ũndũ wa harĩa ũtungatagĩra. Kĩbaũ kiugaga nĩ kĩonagia andũ njĩra. Ta rĩu tũgĩũka gũkũ, tondũ nĩ gũkũrĩte mũno, harĩ kĩbaũ ngori harĩa kĩandĩkĩtwo PCEA Sociani Parish Church, na kĩanginyia gũkũ kĩbaũ kĩu. Na no kũhoteke akorwo gĩtiathondekeirwo kanitha ũyũ, kĩngĩkorwo gĩathondekeirwo Umoja tu, kĩaumire Umoja tu gĩgĩũka gĩkĩhandwo hau, ona kĩo gĩtiũĩ kũrĩa kanitha ũrĩ, no nĩ gĩkinyagia andũ kanitha-inĩ. Ndwĩrĩ ũcio ũngĩ no wĩkore wĩ kĩbaũ, ũkinyie andũ igũrũ no ndũrarĩthie. Amwe ni ang'athio watu na matingearanĩria. Okay, kwa wale hawaelewi Kikuyu nasema si vyema kuwa kama signboard. Na kwa hivyo basi usiwe kama signboard, unaweza kujipata. Hivyo basi tuko katika vita na tuko katika bio, na ni lazima tukaweza kuweka kanuni ambazo zimewekwa. Huo ni ushuhuda. Nimezaliwa Nyeri, nikalelewa huko.
katika ujana wangu, baada tu ya kufanya form 4, immediately hata kabla hatujapokea results, nikajipata Dandora. That was back in 1989. Kufika huko nikaingia kanisani. Kufika huko nikapata parokia kubwa sana, ambayo ninyi mlikuwa mojawapo wa parokia hiyo. Ambapo sisi tukiwa uongozini wa vijana, tukimenta akina your chairman na wengine, na naona hapa wengi sana, nyakati hizo sisi wana youth tukaja hapa kuweka fence, kuligishiria kana kuiriga kiwanja giki kiwanja hari karia ndahandire no ni gagithirire ndirakona. Leo imagine uri ndiraigua ati ndio gwetagwo Soweto, na ni gwetigiritwo gutiari ritwa riega muno inwe ndui kuri maritwa ritiari karitwa kega muno no twokaga na ni twahunjirie na ni twahoyaga muno. Leo ni undu ucio ndeithio twakirigire guku na tukiratha ni gukagea kanitha no mukwe haria tumite ni haraya. Leo ni ngiukaga kola kathinduru neno ndera mwathani urogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Si basi mujipigie makofi. Ate tumite kuraihu na ri wewe kahe base ya kiugo giakwa. Ndamwira ndu ndathi henya tondu maundu maingi ni njaririe. Ikahe base ya kiugo giakwa tondu kiugo gitu umuthi turakirora na maitho ma theme ya 24th General Assembly. Na thimu yo turamirora iria tuthomeirwo kiugo gia gututongoria thiini wa ibuku ria Joshua 24 na verse 15. Joshua agioka kurekereria ministry yake ya wira munene muno arutire. Agioka kurekereria haria niho arariria andu na akameta. Na hari maundu matatu endaga gwika na nimo turarora na njira nguhi muno. Undu umwe ni endaga kumaririkania kuria maumite tondu mundu ni wa kuriganirwo. Na ni twarithio uguo rucini no muthie murore hau hangi ndiguthie deeper tondu I'm very keen on time now. Tondu mundu na sharari ni wa kuriganirwo. Ariganagirwo na ihenya muno. Na no kio kugaga ga justify uri ari ithe witu agwatani no marutaga uira. Ari ithe witu ni nguaga ongiukiraga. Na ndamwira ni twacamburagira ari una ari ithe witu muno. Na ndathie guthomera theology nyumite Dandora. Ni nderire mwathani andekere muno tondu mauga magwaga makiukagira twaberaga Jesu ti makofokofo te kwa urabura ukamwekera gweka atia. No ndathie ndathoma wega ngimenya ema tuli bari akugwa tugekaga atia na igana matagwaga moko iguru. Tondu uturo-ini uyu maundu no maritu nikio mwathani aroiga atiriri gutiro no mwongiita muthingu tuteithagio ne guthie rungu rwa mutharaba tugathaitha mwathani aturekere na agatweruhia. Kiu nikio gitumi kanitha witu wa BCA waugire o kiambiriria kia mwaka andu ni marigomanaga nyumba-ini ya Ngai makagea na igongona ria mwanya na climax kana gathuru mundu ga undu ucio andu makarianira mwiri wa Kristo nigetha makaririkana ati Kristo we mwenyewe ni erutire akiruta igongona ria muico na riria riaririkiirie ria kwiruta ari we ndurume ya Ngai iria theraga mehia makirindi. Nigetha andu magoka maga reflect makeoria atiriri ithuiri ni tuigite mwena witu wa covenant. Tondu covenant niki ndamwira ndirathie na ihenya. Covenant ri ni kirikaniro kia mundu na Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kaniro cia ndaigwo na igathukio. Ona kuri andu manengenete muno thiini wa political leadership na inyu muri asitiri mukimenyaga muno maundu ma politics ya gutukira. Tondu kuri andu marauga ni kwari na nyamu etagwo government of etagwo ateno yanyitithanagia ciama igiri iria giant. Inaitwa serikali ya nini? Ya muungano no hari karitwa yeitaga. Ni muramiona? Na ugatuika ni kwari 10 point agenda. Na tondu mwe baba ni ari mathina maingi atu aga kinyakana ni gukagia mamba. Riu ningi 10 point agenda tana kinyanera agetwo ni baba. Riu tiga mamba. Agithie riu kana ni athio agithie rugongo. Riu maundu mane marehete miaki muno tondu ni kuri uria twarikanire na turona ta turahiurio. Ithe tiguo. Ti politics tirarehe. Guku ni njue nginya ni mwaragia horo wa mahiga makware na mukaria riu. Ndirenda guthie raini iyo. Ndirenda kuga atiriri. Ngai agakirora akoiga nie ni ndandikanire na inyue 10 point agenda. Na nie ni ndicigite mwena wakwa. No riri ni uru uriku maithe manyu monire na nie. Niguo twathomerwo Jeremiah. Nigetha maithe manyu ri makinye handu matirike gutiri kuoneka undu toyo. You know God is lamenting.
Ngai nĩ aracaya na Ngai nĩ arakaya. Tondu rĩrĩ twathondeka kĩrĩkanĩro na inyuĩ rĩ, kahinda gatanathiĩ mũno rĩ, mũkariganĩrwo mũkandirika. Ndakiuga Joshua tondũ nĩcio ciugo iria iratũtongoria, akĩrĩ ũmwe wa arĩa marĩ na Musa makĩambĩrĩria rũgendo nĩgetha matwarane. Rũgendo rũrĩa ruothe magerire, akĩrĩ mũthuri mũkũrũ wĩ hakuhĩ kũhurũka, akĩmenya nĩ akwarĩria andũ amaririkanie. Na inyuĩ tondũ mũrĩ mbere ya kũriganĩrwo, nĩ ngwenda kũmũririkania wa mbere kĩrĩko kĩrĩa ithuĩ twarĩkanĩire na Ngai, na wa kerĩ maathani marĩa Ngai atũheire, na wa gatatũ ũrĩa my predecessor Musa atuonereirie twagĩrĩire nĩ gwĩka. Ndũkĩre your neighbor mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. Mũrwega mwĩre brother sister, mũndũ nĩ wa gwĩka atĩa? Mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. Tondũ nĩ tũikaraga tũkĩriganagĩrwo mũno. Njĩrire andũ na njĩra nguhĩ, ciana cia Isiraeli nĩ ciaringĩirwo ciama nyingĩ mũno nĩ Ngai, na nĩgetha makahonoka, ũhonokio wao ndwarĩ mũhũthũ. Nĩ mũkũririkana maũndũ marĩa magereire, maĩ magatuĩka thakame, gũkagĩa ciũra ikaiyũra, gũkagĩa maũndũ maingĩ mũkũririkana. Na ũhoro ũrĩa warĩ mũritũ mũno atũmire ngoro ya Firaũni yororoe nĩ rĩrĩa marigithathi makuire mothe ma andũ arĩa marĩ a Misiri, na Ngai akĩhonokia ciana ciao, akĩonania hinya na ũhoti wake, akĩonania ta ũrĩa thimũ yanyu ĩroiga atĩ Ngai agĩtua nĩ kũhonokia. It's a very simple matter before him. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ciana ici cia Isiraeli nĩ ũraimagine kĩrĩro na ruo rũrĩa rwarĩ thĩinĩ wa nyũmba cia andũ a Misiri, tondũ nĩ kwarĩrio ciana cia Isiraeli, tondũ Ngai aikaraga akĩaragĩria andũ ake. Nĩ ndamwĩra ũhoro wa kũgĩa kĩrĩkanĩro nao. Kĩrĩkanĩro kĩa mbere akĩmera rĩu mũke. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra inyuothe mbere ya Isiraeli, mũthiĩ mũcarie gatũrũme ka mwĩrĩ ũmwe, mũthiĩ mũgathĩnje karĩ kamũrũrũmbũ, mũkaruge na mahuti marũrũ na makĩrũ ũrĩa othe magwĩka, mũcoke mũkarĩe. No marĩa mothe mabata ti macio, nĩ atĩ thakame mũthiĩ muoe mũkĩhakaga thĩinĩ wa mĩrango yothe ya nyũmba cianyu, na gũtikagĩe mũndũ ũgũtanaha ahake kwa nyũmba ya Mũisiraeli, tondũ nĩ ngũcoka ndume mũraika wa kũninana oke anine thũ cianyu nĩgetha ndĩmũhonokie. Rĩmwe Ngai nĩ arĩhaga thogora mũnene mũno nĩgetha ahonokie andũ ake, na ti itherũ arĩa othe mathekire na makĩhaka thakame, ũtukũ nĩ wakinyire na mũraika wa kũninana agĩũka, na wona athiĩ akora thakame mũrango-inĩ, akauga no ti mbarĩ ya kũninwo, nĩ mbarĩ ya kũhonokio. Akamahonokia, agathiĩ agakora kũu gũtirĩ thakame, agatuĩka wa kũmanina. Na nĩkĩo na ithuĩ tũkenaga mũno tũkiuga twĩkĩrĩtwo rũri tũmenyekage na nĩ rwa thakame ĩyo ya mũkũri. Rĩu hau nĩ hega mũno kũririkana atĩ ithuĩ tũgĩkĩgũrwo na thogora, na nĩkĩo tũririkanaga rĩu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ atĩ tũtikũgĩa na kwerũhia gwa kĩrĩkanĩro tũtarĩte mwĩrĩ wa Kristo na tũkanyua thakame yake, tondũ gĩgũtuĩka kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa thakame ĩyo. Hallelujah. Ito no nginya to understand the actual meaning of covenant renewal. Leo gũkĩrĩrĩ rũcinĩ tũroka kwerũhia kĩrĩkanĩro nĩkĩ? Twaririkana tondũ nĩ gĩkũraga na nĩ kĩriganagĩra. Leo Joshua agĩkĩmaririkania rũgendo rũu ũrĩa twahĩtũkĩirio iria-inĩ itune nĩ Mwathani. Tondũ no mũkũririkana wona makinya handũ harĩho nĩ mariganĩirwo, tondũ mũndũ wa kũriganĩrwo, makĩambĩrĩria kwenda kũhũra Musa na mahiga, makĩambĩrĩria kũmũthomera, makĩmũria nĩ kaburi kwagĩte nĩgetha ũke ũtũninĩre gũkũ. Ngũragia kaĩ kũrĩ gĩkuũ kĩega kũrĩ kĩrĩa kĩngĩ? Marũa tũtiarĩ na thĩna na gũkua, no kaba tũngĩakuĩrire kũu tũrĩ ngombo kũu gũkĩra ũka tũkwĩre gũkũ. No nĩgetha Ngai onanie hinya wake, na onanie atĩ na magũtirĩ ũndũ mũritũhagĩra gothe nĩ kaũndũ kahũthũ. Kũgayania iria itune nĩ kaũndũ kahũthũ harĩ Ngai. Akĩrĩgayania maĩ makĩiga mwena. Maandĩko magatwĩra mbarĩ yothe ya Isiraeli, Exodus Dama 14:14, makĩingĩra thĩinĩ wa iria, marĩ kũu iria-inĩ magĩkĩra othe nginya twana na tũindo na indo ciao ciothe. Makinya mũthia
Mundu wa muico wa Israeli kuoya kuguru gwake na kuma iria, nake mundu wa mbere wa andu a Misiri gwiciria oe kuguru atanakinya thi nyumu, nake wa kurikireria wao ni aingirire kuria kwari iria, maai magicoka othe magikuo, Ngai akihonokia ciana ciake. Semeni amen. Nduri ucio ngi ni mahinda maigana Ngai anakuruirira. Mwathani akuruirira twaranite nawe. Mwaka wothe wa 2025 urari mwaka muritu, no Ngai aramwira gaka no kaundu kahuthu gutiru rulemete Ngai, na nikio twi haha riu. Covid irokera hata andu kumahata ta kumahata, hindi o ndari haha ri muru haha gesha ngikara hau miaka 7 itanathie kuria kianda kuria riu ndi gwitagwo Makupa. Na reke kwire wira wa guthikana twathikaga rimwe nginya andu atatu muthenya umwe, twigaga andu mathaa 72 maikarite muno, murari oro guku no ni mwariganirwo, ero cio kitioga kuriganirwo. Ciana cia Israeli ona cieketwo guo, Joshua marora akiona ni mariganirwo, akimera ndakimweta riu umuthi muthenya hatharani, nigetha ndamuririkania rugendo ruria ruothe Ngai atwaranite na ithuĩ ndimwire atiriri, thurai umuthi Ngai uria muritungatagira inyuĩ, no nie hakwa na nyumba yakwa yothe turitungatagira Jehova. Athuri atumia na anake, airitu na ciana iria nini, ari othe turathie rugendo, ni tutweita Joshua na ke Joshua kirugama kita, haleluya, nie na nyumba yakwa yothe turitungatagira Ngai wa iguru, ona inyuothe mwarega Ngai. Niki gigutuma andu a social ni tuikare tukiriganagirwo? Niki tutarona uria Ngai atwekeire? We wira waku no kuga twathie mathiko ona onegenete muno ni woro, tondu woro uyu gutiri ungiri wira aria WhatsApp group kujoini, gutiri undu ungi no matanga, no ira Ngai ni wega na wetwo maita 20, tondu tiwe uroka guthikwo uretwo gathikane. Haleluya. Ni tutige guteta, we na kihoto gia gutara irathimo kimwe gwa kimwe, ukera Ngai ni ndagutia tondu no nduite matigari na tondu no ndugametie. Ni undu ucio Mwathani ndeithia kwaga guteta, tondu macio nimo maundu maria twathomerwo haha. Semeni amen. Murari na thimu njega muno na ni njugire, na ndauga no this is a simple matter before God. Ndauga yes, because there is nothing too difficult for the Lord. Na tuona thini wa kirikaniro andu severo, umwe na ni moina muno horo wake hana ndake na muno ni kigoco kianyu, ni mwana wa ithe witu Hana wa Elikana, uria wathiaga o mwaka toria wari mutugo mwao, magathiaga Shilo, magathie kigongona-ini, makaririkana uria Ngai amekeire, magacoka magatwara mabataro mao mbere ya kigongona. Leu Hana wa Elikana ni amenyaga gutiri undu uhotaga Ngai, ni amenyaga gutiri undu muritu, ona muthuri we agakumu understand, ona munabii muthenjeri agakumu understand, ona muirwe penini agakumu understand, na atumia mahinda macio we ni amenyaga ni hari atwaraga mabataro make, na Ngai ni amuiguaga akiotua mutugo wa guthiaga Shilo kuririkanaga uria Ngai amwikire. Na igana twena haha Hana wa Elikana matari na ciana, in quote, we ni mwana wa muthemba uriku utari naguo, no handu ha kumathakirira kia Ngai, handu ha guka nyumba ya Ngai kumatha uthio wake, ugeragia njira iria ingi ciothe na maundu maria mangi mothe waneka, na no mwe kuria muthiete kuria gwitu Mombasa. Ni ndameraga kuri prophet wetagwo Ezekiel kuma titiraga ni mwe turatwarirwo nginya kuria Shakahora kamutira, ni waigure Shakahora no twacemania na ithuĩ Sunday ona guku ndiũĩ ũndũngĩ no atĩrĩ ngocage mũtikoina andũ a sociani gwĩtia mũno ndiũĩ ũndũngĩ ngocage Jesu ruta mũrorera kamũrore kariho mũri atĩrĩrĩ okay nĩ maigana ũĩ we ona ũrĩ haha we Hana wa Elikana tweciria ũhoro wa mwana wa ithe witũ Sara wa Ibrahimu. Sara wa Ibrahimu nake mũraika erehe kwĩrehe ti gũtũmana, ni mũraika woka araria na Ibrahimu akamwĩra maũndũ marĩa atanyĩte kũmwĩkĩra. Sara arĩ thĩinĩ agatheka tũmĩthenge thoko tũngĩ tũgwĩtaga mĩkwekwe, ĩtũngĩ atumia mathekaga twa doubt itwa kuonania rĩu ni atĩ arauga wewe unajua vile anasema agitheka theka aya
Mũraika igua akamuria nĩ gũtheka watheka akiuga ĩ ndithekete akimuria nĩ kũrĩ ũndũ please mũndũ wa kĩrĩa ndũgagĩci too much of anything is poison akiuga ndinatheka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndineka atia agĩkĩũria atĩrĩrĩ Isara kotagĩte sociani ukamenya gũtirĩ ũndũ no mũremega Jehova. Is there anything too difficult for the Lord? Nĩ kũrĩ ũndũ wa hinya harĩ Jehova. Akĩhotwo akiuga nĩ magũtirĩ wa mũthia nĩgetha nyume hau. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Mariamu nyina wa Jesu. Aumererwo nĩ mũraika akĩrwo Mariamu nĩ ũgatuĩka nyina wa mũhonokia. Nĩ ũkagĩa kana ũgageta Jesu Emmanuel Ngai akiuga bana niĩ ndikinyĩte kĩwango kĩu no anga mũgũthia kwa Herode kana kwa nyũmba nene. Akĩũrio nĩ gũkĩrĩ ũndũ ona ũmwe ũtahotekaga nĩ Ngai. Ũrio ũcio nĩ ibatĩrĩrĩ tondũ nĩ twetereire thimu njerũ neno nĩ yathira. Nginya hau rĩ nĩ ũkuona ta kũrĩ ũndũ ũremaga Ngai. Mũrie tu nĩ kũrĩ ũndũ ũremete Ngai. Okay, angĩkorwo gũtikĩrĩ ũndũ ũremaga Ngai rĩ nĩkĩ ithuĩ gĩgĩtũmaga tũmũraihĩrĩrie? He has done his part of the covenant. Tondũ ndĩmwĩrire it's an agreement between two parties. Ngai maũndũ make mothe nĩ ekĩte. Ngai maũndũ marĩa mothe augĩte nĩ ekĩte including gĩkũhe muoyo. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we mwena waku rĩ nĩ atĩa wĩkĩire Ngai? Na hau nĩho tũkinyirie rũcinĩ na twakinyia hau mathaa matũtengeria mũno. Ndauga nĩ ndĩaria hanini ũhoro ũrĩa ithuĩ na ithuĩ twĩkĩire Ngai tondũ mathaa nĩ manini. Na ndara andũ maũndũ mamwe marĩa tũgwĩkĩra Ngai nĩ ti ithatũ. 3 T's in summary. Ĩraigua neighbor ti ithatũ. Ndũmwĩra ti ithatũ. Ti ya mbere tũmĩtire time. Uga time. Abia mwenzako masaa. Time. Mathaa 24 nĩ ma Ngai. Mothe nĩwe ũgayaga. Na mathaa maya 24 harĩ mathaa manini Ngai aragwĩtia. Ngai atwendete. Na ni mũreke ũmũthĩ ndĩmũ-challenge tondũ no igua ndĩ wa mũciĩ. Ingĩhũrwo kũrĩa kũngĩ guothe njokio presbytery ya mũciĩ ingĩrehwo gũkũ. Presbytery ya mũciĩ. Na to nginya njĩhie nĩgetha ndwarwo. Ona no njĩke wega na ndeho. Koguo mũtigauge atĩ mũndũ ataragwo rĩrĩa ehia. Amen. No icio nĩ atĩrĩrĩ. Time itũ na Ngai ĩhana atĩa? Nĩ tũhĩahĩaga gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩrĩa rĩwetwo tũkagomana. Njĩrire andũ rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ niĩ maratũmire menye ũhoro wa andũ moĩ Ngai wao na mamwĩtĩkĩtie na mũtikanjũrie ndegete gũthiĩ kwao nĩkĩ. Ĩto mũtumia ngera mũthuri we ũraga kũhibie ta ithe wa ng'ania nĩkĩ no ũmũrie warĩgire kũhikio nĩkĩ tondũ wagĩũkire. Rĩu niĩ nani mũtikanjũrie ndĩraria wega wao nĩkĩ na ndithiĩ kũrĩo tondũ kũrĩ andũ maita merĩ ngwaria mawega mao tondũ nĩ ndĩmendete na itũmi ciao na nĩ mũkũmona. Rĩu ndĩrenda kwambĩrĩra nao nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ time nĩ moĩ mathaa ma Ngai na nĩ moĩ mathaa nĩ ma Ngai. Andũ aya gwakinya thaa 10:30 cia rũcinĩ rĩrĩa tũkomete aingĩ itũ tũkĩng'orota andũ acio 4:30 makoragwo mokĩte makaĩre na magoce Ngai wao tondũ nĩ mamũĩ. Na nĩ rĩrĩa andũ atĩ niĩ menyaga nĩ gwakĩa tondũ between 4:30 and 4:33 na ndamera harĩa ndigicĩirio nĩ nyũmba ciao cia mahoya ta mũgwanja gũthiĩ na igũrũ. Na mana ma ndagĩka icio ithatũ no Allahu akbar. Ti rũgano rũngĩ. Yathundũka na Allahu akbar. Ithe ndio igwa tao nĩ ndĩmoĩ matigakĩnjigue. Na ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ũgũkĩrwo ũguo tondũ nĩ ndĩraumerire atĩ nĩ ndokaga kuo rĩmwe ngathiĩ kũrora. Ugakora andũ othe na nĩ arũme atheri marutĩte iratũ maturĩtie maru magaturia maru harĩa mbere ya kĩgongona kĩao marĩ makiri na makiri othe mainamĩte magaturumithia ũthiũ thĩ Allahu akbar magagĩthiĩ na mbere ũrĩa othe makuga tondũ nĩ moĩ Ngai wao day in day out 5 times a day. How many days a week? No ithuĩ na nĩkĩo ndamwĩra nĩngũmũcambũrĩra rĩ ithuĩ twehĩirwo. Mũtĩnjũrie nĩkĩ? Ona ndiagĩcoka gũthoma kaũndũ kangĩ kamakia mũno na ndirĩ na ũru na inyuĩ niĩ no kaba ndĩmwĩre. Tondũ kũrĩa gwitũ makupa na kũrĩa kũngĩ rĩ twanathiĩ rĩ ona nĩtũgeragia mũno na twahotwo ĩ tondũ gatagatĩ ga kiumia nĩtũcaragĩria mwathani kamũthenya kamwe Tuesday, Wednesday, Thursday. Ngai gaka nĩtũgũkũhe fellowship mahoya. Tũgacemanagia mũthenya ũcio twarĩithio wega Sunday haha nĩ njũĩ ndikwendwo mũno na niĩ ndaigua manĩrĩra-inĩ. Ndathiĩ tũkena at least na no ndĩmacomborogera no mũthĩ nĩ gũthiĩ kũmera thengio hanini
tondu at least nikonekaga kau kamwe twakira na atiriri not 5 times a day 7 days a week but once a week ga Tuesday kau kana ga Thursday tukauga turicemanagia kuria nyumba-ini citu mahoya ma district tugekekirwo hinya ugai amen no mukunyenda na no nguga atiriri guku hindi itukwirira mucemanagia ona hindi o Tuesday Wednesday Thursday no urikora andu matarathi mahoya-ini maratumana makuga atiriri ngoro irio hamwe no mirindiriki riu hari kaundu kange ndaigua kundu gwetagwo social ni not guku ati nginya tiga uguo twiraga mwathani ebange na Sunday ithuĩ tũrĩ andũ a job we are very busy people we have a lot of work on Sunday afternoon no gwo tũgĩcemania district prayers nyendwo na menwo no niĩ ndĩrauga ũrĩa ndĩrerwo nĩ baba I know there are many logistics but in times of God when it comes to seriousness as we renew our covenant with God we need to have ample time with God semeni amen nigetha rĩrĩ Ngai nake agakena nĩ ithuĩ atĩ twĩna mahinda tũngĩonana nĩ twaumĩra kũrĩa tuma wĩra-inĩ twahe Ngai preference twacemania gatagatĩ-inĩ twekĩrwo hinya twomĩrĩrio twekĩrwo ngiengĩ twathiĩ na mbere na rũgendo but where are we but the other fellowships wathio nĩ handũ ha gũthiagwo kaũndũ ga atumia tũtirĩaga wakinya nĩ handũ arũme maracemania ona handũ hararĩo kanyama koguo the tutiriaga mahinda ma Ngai mathire ku nikio kuona between here and Mombasa handu hothe bathi irogamaga kuna mahali pa kuswali no hatire handu ha kuhoera Ngai wa kigongona kire ithuĩ twĩtĩkĩtie waingira mikawa riu iho kuna mahali pa kuswali na hagekĩrwo kamũgeka na andũ acio magathiaga ho magathiĩ gũthaitha Ngai wao na kuhoya Ngai wao ugai ameni where are we consider your ways ni ali theme ya 23rd General Assembly ari na radio tutuhangire muno I cannot overemphasize this ona twakire mwone kigongona gĩa gũkũ kanitha-inĩ rĩ family-inĩ rĩ athuri twĩna igongona cia family altars kuria tucemanagia na tuhoyaga hamwe kana no kwandĩka a family that prays together stays together mwathani arotuteithia ndirĩ na mahinda ario na ithe witũ but we want to come back tugĩe na mahinda specific ma kũhoya Ngai na kũmwarĩria na nĩ kũmwarĩria kũrĩa kwama na kũmũmatha let us consider our ways let us go back to Shiloh let us arise and shine tondũ ihinda nĩ kinyu rĩu ũgwati nĩ atĩ ona Sunday ĩyo tũrakĩmũnengera rĩ amwe nĩ aga nĩ faithful harĩo arĩa angĩ ona Sunday ĩyo rĩ me mĩhang'o mĩingĩ mũno tondũ mationekaga maugaga nĩ family time magagĩthiĩ kwa family mũraithe witũ Jeremia akaririkania andũ akamera atĩrĩrĩ nĩ mũriganĩirwo nĩ wendo wa mwanake na mũirĩtu wake ambĩrĩria ũrĩa mendanaga magĩtana marĩtwa mega marĩa metanaga no ũrĩa ihinda rĩrathiĩ magathiĩ makĩriganagĩrwo nĩ ciugo iria metanaga andũ metanaga bae sweetheart whatever ũrĩa mũĩ metanaga na mwĩtanaga rĩu nĩ ngwĩraga andũ rũcinĩ metanaga we nyinang'ania we niguo mandĩko marĩ rĩu makerwo ũguo nĩguo mwahanaga kĩo kĩa hĩndĩ ĩyo yuthi mokĩraga magathiĩ kũhanda kariaria magathiĩ kũrara kĩrĩma-inĩ magathiĩ kũmatha Ngai kĩo kĩa hĩndĩ ĩyo twetĩkirie kĩambĩrĩria rĩu nĩ gĩathirire andũ mokĩraga thaa kenda tiga ndĩrauga thaa 10:30 nĩ njũ harĩa mwana njĩra ũromenya ithuĩ bwana tũkĩraga kenda Ngai aromũrathima na mwĩka wega intercessors andũ mokĩraga thaa kenda rĩrĩa gatoro gacamĩte mathiĩ magacemanie na Ngai wao Bwana Yesu apewe sifa kĩo kĩu nĩkĩo mwathani arenda utungata ũrĩa twatungatanagĩra tũrĩ mũthuri na mũtumia karehera mũthuri waku tũirio wega na hadafu na gĩkeno ũkamũrorera tũmaũndũ twake tuothe wega rĩu no amenya rĩmwe no ciũke cikanĩtio akorwo nĩ ikũrehwo Ngai angĩringa kĩama irehwo haleluya ũguo nĩguo mwathani atũcũthĩrĩria atũrora akona agagĩcemanagia ũhoro ũcio nĩgetha nyuma hau na kuga andũ akwa nĩ mekĩte maũndũ merĩ me magigi ũndũ wa mbere verse 13 ithe tiguo nĩ mekĩte atĩa nĩ mandirikĩte niĩ Ngai rĩhia rĩa kerĩ magacoka magethondekera Ngai ingĩ rĩu hau neho haritũ njĩre andũ atĩrĩ rũcinĩ na ndauga ngũhũthĩra Wanjirũ wakwa tondũ ũcio nowe ũtangĩkĩngua ũru Wanjirũ nĩweke mehia merĩ rĩa mbere eheke mehia may God forbid rĩa kũndiga na ndigwa Wanjirũ nĩ andegire na agĩcoka kwa Embakasi ĩno nĩ njĩra kũmwĩra kwa one Embakasi gũkũ kwanyu na agĩcoka njigwe tũgũtikĩrĩ na thĩna nĩ ndamwĩhirie mũno
na ikari ori omuiretu nie ndahikirio ni Jesu nie ndire na oru ndi uyu ndungi na ature na u na nima na ature na Jesu na Ngai akamuhe muoyo tondu hihi ni hira mwari muru no anjiro no decide guthie kwao na hende yo ningi ari kwao aigweke riu guku guothe ri every diken hari tikwa mutua tikwa koril tikwa Mwangi na tikwa Ouma ne mwamenya uri andoiga macio ni mehia maita maigana ithe mambere matikire megega hanini ikai mutarajigwa kai ndiraria ithe mutinjiriria Gikuyu cia kwanza ni afadhali kidogo it's a better evil ne kuri kitu tutaga ithuire sa evil thini wa theology aya riu mekire mehia meri matirika Ngai macoka mecariria Ngai ingi andu asociani uyu Ngai wikaga maundu ma magegania ri tamenyai tumutirikite tonda mwira na mathaa macio turaga guka wira-ini wake tukoragwo maundu-ini mangi macio mangi tukoragwo tugika ri ni mo Ngai icio ingi ndera ndu horo wa time ndauga korwo muthi ni munene witanite auge guku ni thaa imwe tukoragwo guku 5 tutikage true or false leu munene wa nene ni atana appointment yake atuheire riria tuciarire muthenya wa thabatũ twamurage ngiigua andu muthenya wa kiumia ni mwega ngengere no ni masafici ikambagia thaa 2:30 thaa 5 no ni ucereirwo owe na wira-ini kaindu ceragirwo kwanja kuraura hanini kwaura iyo ni a good excuse ya tindu kuhota guka to ni kurire mawira-ini ri na interview na kuria kungi guothe ri yure kana diure ri ni mutiraga mwathani arotuiguira tha riu tiga uguo koroge ati kwina wiheanie I'm trying to imagine with all due respect chairman na hau neho ndiroka ndikie I'm just trying to imagine andu matinaga guko muthi tondu ni muthenya ureheanwo na njira special I'm trying to imagine torimo ni gukinyaga hau so long as kuri indo irarutwo riu na ona tikaba ugiuke wambe uheane ngoro yaku na hau neho ndiraingira nigetha ndikie riu andu makaga ginya mahinda ma Ngai tondu ni kuri indo ireka atia mutikujokeria aja yanyu nayo ina short while koguo ni ruo runene muno Ngai araigua andu magitungata Ngai ingi koguo twari uhoro wa time ino engi ndikumiario na hanini tondu wa time tondu ndari uhoro wa time na time ni kindu kimwe tangihota ku redeem etagwo talent ni ndimiarithie muno rucini na ndire na time ya kwari uhoro wa taranda iria mwathani atuhete na rimwe tucaragia taranda ingi imwe nene ati ni engineer iheane kiho kia account ni ngorwo apana yona kuina kataritho ni muno kwaya teno igakorwo na andu 40 arume ana hari andu 40 rimwe nginya tena yalagi icaragirio migambo ya ladies maine tena tondu ati mundu wa tena na hindi yo mundu ari nyumba ya Ngai gwakinya kurio kwa ngirite nakio itaheirwo oya ngoro mwiri na meciria iko mutikujira na migambo yaku turite naho niguo Ngai akuhete mugambo mwega wa tena agakuhe base njega no kanitha turi struggle ndukuhota kuina na kugoca Ngai tondu ni kuri kindu kiraga we mwarimu uyu wi guku ministry ya ciana ni ithirire ciana itironeka tondu wi guku na we mwarimu no athomire nginya horo wa child psychology na wi guku na ndungiruta uthio gateithie ciana thiini wa ministry iyo na uria Jesu endete ciana we mundu wa health na kiria kingi giothe twina ministry ra ikundi nyingi muno huthira talent yaku nigetha irutithie kiheo kiu nyumba-ini ya Ngai wira amen ini mwe mathaa ma guku ni ndona mathaa magitengero ria maratengera riu ti iri itanario horo wayo ri niyo ngwenda kwaria horo wayo ihinda riri ti ya mwisho na niyo ngurikia nayo itagwo treasure ira ucio ngi treasure mwire treasure umwire indo iria ciothe wina cio ona wewe wa Ngai mwire uguo na ndukamwitigire twathomerwo ithoma ria keri twathomerwo wega muno uhoro wa kanitha Paulo aragia kiandiria andu a Korintho na korwo ni tuma na ihinda ria guthoma first 2 Corinthians chapter 8 tumithome ni tungeiguire uhoro andu metagwo andu a Macedonia na andu aya Macedonia twiragwo uria maheanaga their treasure andu aya Macedonia mandiko matwiraga Paulo akamarutira uira ni kumuhe uhoro wa kanitha wa Macedonia ati andu aya ni meheanire in fact meheanire beyond our expectation meheanire gukira uria ithuĩ tweciragiria
na ati andu ane maturingagiriria na hinya. You know, I love that. Iyo neo inina na pio ati magituringiriria na hinya metekerio rona okuruta indo nitole guikara guothe no pairing elder guku hi ari guku pairing elder ari haha maikarite presbytery indo ikigaywo dola ya heo ni example dola liko nyumite kyo itaretigera ya heo sesi nene kumakira mako what's wrong with you guys dola namwamenya ni kuria east arwe na nona ithu nyuma nyumba magwitu nituongererwo niguo hiugaga ngai arokurathima ungikuhana uguo tandu wa Macedonia nituongererwo ithui andu asociani nituongererwo kamurigo tondu tuli arathime tondu na makari maria marugamaga ndio mutungatiri ungwite nane wa kuria ruguru aranjira kuna magari na machine leo kwanyu niko kundu kwa machine sio kwa magari na ndio kuna simu na gadget wewe kuna gadget na kuna machine ambia huyo neighbor wa machine na magadget bwana asifiwe sana andu ya Macedonia makiuga nituongererwo tutaranirio nacio mararuta wira mwega Paulo amarutira utheri akiuga atiriri aya ari mambite kweheana ngoro ciao magicoka kuheana indo ciao hallelujah aria meheanite ngoro ciao magicoka kuheana indo ciao nitwe moko na iguru nitugeithania imwathani arogo cio tukutendereza andu aria meheanaga andu aria maheanaga treasure andu aria mo indo ciao ne cia Ngai andu aria mo gutire handu mathire make apply guciarwo andu aria mo nigetha magie ho tondu inyu muri andu thomda ni kware la competition ya millions and millions of potential candidates but we are getengena okay imagine victorious na nikio riho umuthi nikio witaga mutoria hata we sio kokuruchi mieri kendo gitofora na ingi matitoforaga wihurire karuhi mieri kendo gitofora na kuma hindi yo wina makumi ma miaka na nikio riho umuthi na bado uko watadu leo wana wakura na we na indo ciothe muri Ngai ndukagia thina na ni gwetira haha ringirikia ndauga atiri ni ndi mathina na category igiri cia andu aingi ndeka research matiraheana and they are very genuine in quotes ithuĩ mũtungatĩri tũtiheanaga tondu rĩrĩ nĩ ciĩkagwo atĩa njirai nĩ inyuĩ mũratũma niĩ ndĩrenda kũrĩkia nĩ ciĩkaga atĩa rĩu brother imagine indũra ndũkũruta tondu nĩ irĩa na niĩ ngamera ndirĩ na thĩna ngĩgweta gadget ndikuonete na kweli andũ a mũringo ta imagine mũtheto ũyũ tu nĩ gadget asante mũhũrĩra iruhi rĩu ndikũheana tondu nĩ ciĩkaga atĩa no niĩ ngoragwo na kĩheo na ũndũ mũhũthũ mũndũ ũrĩa wĩ haha ũtarĩ na indo nyingĩ mũno rĩ ũtarathimitwo na indo nyingĩ hihi ta niĩ rĩ ũngĩthiĩ ũguo Ngai atuĩke akũhe income ya ciringi 10,000 just 10,000 10k mbeca cia Ngai nĩ cigana 10,000 ici nĩ 10,000 wacemania nacio handũ amwe haha macio thondekaga na ndagĩka ti mathaa na mũndũ ũrĩa wathe biũ ndarĩaga kamũcara ka 10,000 ona mũirĩtu wa nyũmba nĩ mbeca cigana harĩ ciringi 10,000 cia Ngai nĩ cigana njĩrai andũ sociani nĩ inyuĩ mũgũtũma tũikare nĩ cigana rĩu ĩno ngiri ĩmwe rĩ mũthee oya kĩndũ hau oe kĩndũ gĩa kĩrĩa njũkehunjie nakĩo hanini ngiri ĩno mwakorwo nĩ ya Ngai rĩ niĩ njũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai ngarehe ngiri ya Ngai tondu nĩ yaũ tondu nĩ ya Ngai ngoka ndarehe ngiri ya Ngai rĩ na gwitũ tuthiaga ta vijana na tũrĩ athuri just karibia tu ĩno ngiri ya Ngai rĩ niĩ ngarehe kĩ ngiri ya Ngai haha si ndio ndekĩra ngiri ya Ngai hau rĩ ĩno rĩ nĩ ndarehera ũ andũ aya makĩhoya mũcioyagĩra atĩa statement ĩmwe tariganagĩra Ngai arathime kũrĩa ciumĩte ciamũranio na indo iria ingĩ ciatigwo cikarute wĩra wa Ngai ithe ndarĩkia wĩra wake niĩ ndarehe cirute wĩra wake ndarehe irĩo akorwo nĩ kũrĩa kana kwaga kũrĩo rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ ingĩkira ũguo njage kũrehe mbeca ici nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ ndagĩtarĩ ndũkanduĩre ũru ndue ũyũ tũtue nĩwe mũtumia wakwa thiĩ ndĩmũtwarĩre mũciĩ ithe tiguo ndamũhe mbeca ciaũ njĩrai na ihenya ndamũhe mbeca ciaũ rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ acirĩa ithe tiguo we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai no nĩeka atĩa ũcio nĩguo gwati ũrĩa tũkoragwo naguo ithuĩ tondu handũ ha kũrehe indo nyũmba ya Ngai tũkaga tũgathiĩ nacio tũgacihũthĩra igatũrehera kĩrumi my very simple word nĩ ĩno tũkerũhia kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai rehe indo cia nyũmba ya Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai
ucitigire aramati maramate meka against Ngai ri moranie na Ngai gukira ndirehere kirumi tondu indo cia Ngai tori ucio ngiwe ni uri na indo cia Ngai riu hau niho hitho na twamenya uguo tutirinde tukagia na thina tondu indo cia Ngai ni twamurehera ithuĩ na ithuĩ managers Ngai agiturathime tugici-manage. Bwana Yesu apewe sifa. Na orona ithuĩ tondu na ithuĩ twaithuĩ Ngai ri we lead by example. Ona ithuĩ indo cia Ngai ri twike atia tikuga kuri mutungatiri wale wa kanitha fulani no ndikuga ni uri kwaugaga ekai toria nderoiga no mutikae weka toria nie ndi riu ithuĩ tukwenda kwa Paulo ugaga imitate me for I imitate Christ. Koguo nani ndi mutungatiri ratwa kurehe indo cia Ngai ri reke ndehe indo cia Ngai. Haleluya. Macio ndige hari undu ngigwenda kwaria wa gicunji gia 10 nie gukirite hau thukire cio ngihonoka kurehe indo cia Ngai nigetha ona uria ati hihi ngiri iria noyo yake ndauma na mbeca ingi we yake ni ngiri imwe to nyendaga kuiganania mundu wothe ucio nake wa ngiri imwe ciake ndaretio ni Ngai ngiri 10 ona ndaretio ni Ngai ngiri ndaretio ni Ngai magana aretio ni Ngai ki igana riri ria Ngai riri ona rio ni arirehe nigetha maundu ma Ngai mahuthike nikio Ngai aruga ngeriai nikio tugwitura tuhulagia kiriukaniro nikio tugutura na project teno gucarijaga andu agithungu ndacoka gwi challenge ati twina project teno haha chairman with all due respect wajire no ni project ikarite miaka igana 7 years leke ndimwire kaundu kahuthu andu ni maheagwo secret na nie ndiheanaga micene ici ni ndona bio ni muhiano wa iria cia China na ni njega muno ciikwo kundu kuingi makupa twathire tukioya muhiano wa ici last year ithuĩ makupa tukioya muhiano wa ici tugithie kuu tugicaria muti witagwo mvule wa coast ukuraga iria-ini mite miega muno tukiuga tuguthondeka ite icio na mvule tugithie tukiuria fundi haria hetagwo Bobolulu agitwira cost ya giti kimwe ni ciringi 20,000 igana mama Esther 20,000 no kiugo ta mutungatiri ngimera ni thoni muno tondu kwanja thimu ni muona haria atutongoragia tukira na atiriri indo iria Ngai atuhete ri gicunji gia 10 ni turutire no Ngai ni turathimete na maundu mangi na Ngai niguo atuhete thayo ngimera njira huthu muno ya kugura ite tukugura undu very simple na nie njugaga na ndiugithagia ngimera of family o mundu agure gite giake no gurirwo gite giake gau kare nyumba muthebe ni kugura gite gia gwaku nyumba choke tule witesaga haha na tutetwe ha nginya uria wira ikari onekani ugandire muthe ikarite o ni kuganda ni ugandi no nduthi ugure giaku kimworehe haha ugure kimwe takiri orehe haha tugithie tugeikara thi na tukihingwa na mitandao na tukiwa ni kugura ngirugama ngita mutumia wakwa ngimwira nie Hiramu ndina ciana 3 nake turi igana ngimwira we hindi ndatwikite ndagitari we mwandike gwa KBC takwa maruki onawe wethe gite giaku na mwari guo na ninjere giakwa na kimwana giakwa na mwari wakwa ite 5,000 na tukiambia na tukigura ite cia mbere turakire project yo na mieri 9 kuyuire ite ta icio na muke muthome ya miaka 7 tikai gutuma hiukirwo mathani marathira tuma hako kayo riganirwo ne ngiri nduma yaku we ne areriganiria agithiate Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Uhoro wa kuheana treasure ndatungatire kanitha umwe na ni heanaga karugano nigetha ndikie ndamwira mathani mahitiirie na ndero ni chairman yahitukia kuota riu umenye gukorwo kiariria wi wiki ti thina reke ndikiririe twathomerwo chapter 9 ya 2 Corinthians aharo ndamwira uhoro andu aya Paulo akauga uhoro uria Ngai akenaga ni andu aria meheanaga makenete atiririkanai mundu uria uhandaga tunini akagetha o tunini no rio handaga nyingi akagetha ikamutarandikiria akagetha hau ni mukubatara ku explainirwo wahanda ukipanda haba utavuna mathabu mahuthu ithio na mukwenda kiwa mundu akagirwo na mwaka uria twite riu inyu thina wanyu ni atiriri ni ndakuoti thimu ya Bwana uria twi nake ya Bwana gathaju ari ho ndendete muno na ndimigwetire haria be ye doers of the word no hau mbere yake ya thimu yake ya GA ya mbere yari andu akwa maninagwo ni kwaga ithwe twi no menyo no ni urimu na gwetwa tutiui nikio turaninwo mathabu ma gicunji gia 10 twameka ni mahuthu muno
Mathau ma weheani rĩ nĩ mahũthũ no ũtoĩ ũkagetha kĩrĩa wahandire. Harĩ andũ ndatungataga parish ĩmwe nyingiragio mũno nĩ Wanjirũ kuuga ũguo tondũ wa thikũ ici cia mitandao. No ngauga atĩrĩrĩ, kama ni ukweli si ni ukweli, na ukweli utaweka watu huru. Leo nikitungata parish fulani thĩinĩ wa makanitha ndungata rĩ, kundu kumwe kwa ithe witũ ndathiĩ gũcera tondũ because I'm very economical. Ndĩamwĩra nĩ thiaga kuona andũ arĩa maugala hu. Rĩu niĩ ngĩthiĩte rĩmwe ngĩkora andũ mareheana na mũthenya wa weheani. No reke ngwĩre niĩ harĩa manjakĩire na nyendete kĩgoco mani ũrĩa magocaga. Na nĩ mathomete buku ĩno biũ atĩ Jehova nĩ akenaga nĩ ngoro ĩrĩa heanaga mũtinjĩre ikenete. Rĩu ngĩkĩigua karibu kangenirie mũno. Wa ndakaire Jehova ake yotongoyo mũingĩ ũtonga wakwa wothe andũ acociani nĩ mongathirie kũina. Mũnatua mũtiũĩ na niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai heanaga ngũkaĩra Jehova Ngai wa Ngai wakwa ririkana Ngai bieni na rĩrĩa nji Rĩu marĩkia magĩũka rwa kerĩ. Rĩu rũrũ nĩruo rweheire tondũ nĩruo ndĩrarĩkia naruo na nĩruo raitho rĩ. Nĩ mũrĩiguire wega? Waheana na kameni ũkagaĩrwo nako Mwathani mũhe niĩ tware matega mbere yaku we Mwathani nĩ thithino. You know, you can't get the joke, eh? Maito. Kameni negatoi. Kameni. Kaiholi, kaigana ate. Tikanene. Nekanyamo kanini. Ndeigua no ke. Rĩu andũ marauga Ngai komakire ndũĩra wenyitage. Ate waheana na kameni ũkagaĩrwo na kĩ? Ũcio nĩ mũndũ ũrona nĩ kwaga kũmenya. Na githĩ ndoĩ no akauga Mwathani moe no nĩ kiugaga ũũ ngĩrĩkia ndĩkĩtie reka igana rĩu ndũ nĩ mathaa ti ũhoro mũthiru nĩ mathaa macia mani ndĩrarora kĩndũ kila wa Sunday ngĩuga ngĩrĩkia rĩu ona nĩ egai hanini tondũ rĩrĩ mũtiuge makĩheana na kameni na kĩrĩ maheanaga makenete. Ithe ndiamwĩra nĩ mathomete ithoma rĩu. No rĩu ithuĩ wahota kũigua rĩmwe tũgĩgĩcomoka harĩa tũracomoka na andũ a kamera nĩ ega mũno o harĩa mũndũ arakiuma nĩ hĩndĩ ya weheani tũgĩthiĩ gũkĩheana njiguaga wathandwo rwĩmbo rũmwe ndĩkĩrakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo ũrutĩte kĩgano geretie menya ũhane ta Gosida Deivia Gosida Keria yothe ndinakio oya ngoro wĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Ngai. Rĩu kwanja wenda gũtemana ũkauga uga atĩrĩrĩ ngwenda nyumbũre ciona nĩ mwegega ũyũ nake nĩ mwarĩ wa ithe witũ na kabeti ngumbũra nake indo ciakwa koguo nĩ mũĩ ndĩ o mũramati haha nĩho mũno na nĩ ngoiga andũ a praise and worship na nĩ ngoiga ũrĩa. Are we together? Hello? Who is better? The two. The first one. Don't what is in a kĩu ararĩ akene. Ĩrocio ngĩtiga kũheana ũnunĩte. Na nĩ ngũmũikagia maitho no mũthĩ mũkena. Manginya ciagethe haki. Manginya ciagethe ikĩheanwo. Mũndũ aroka ta hariki. Na nĩ mwarora kĩrĩa aheana. Reke ndĩmũrie kĩũria kĩhũthũ.
Jesu ikarathi muno ithe witu na indo icio. Jesu angĩũka ũmũthĩ rĩ, tuge nĩ acera kanitha ũyũ witũ ũmũthĩ. It's a very simple question. Mũreci angĩikara ha? Ati ha. Jesu angĩikara ha? Ha? Harĩa thutha kana mbere? Ha kwaya. Angĩikara ha? Nĩkĩ? Andũ a IT Mark 12 verse 41. Mark 12 IT verse 41. Whatever version ile hakuhi nawe. Mariko 12 verse 41. Tuenda kuona Jesu in the context ya kweheana gwitũ na ngumbũra na kĩndĩ ndaheirwo na nĩ ngauga ũrĩa ciana hũthĩrwo Ngai kaya ndũ kũmũthia akahora atĩ na rĩu korwo nĩ kũngĩ nĩ tũngĩkinyire tene. Mariko Mariko 12 muhari wake wa 41 nĩguo cio. Mariko 12 when he had gone a little further he saw James. No, ĩyo nĩ Mariko mwewe. Turauga ũhoro wa Mariko 12 kana ĩta ndakondauga na verse 41 acia ngewe tigana wacia nge turenda gwĩciria ũhoro wa haha na wetu na chairman. Jesus sat down opposite the place where the offerings were put and watched the crowd. Guy mona atikalire ha aikalire ha ageikara na ageka atia erocio ngi Jesu nionaga Jesu ndumwira nionaga riu mamuda akarire niki mathaa nĩ cia Ngai ithe no nginya mwambe mũrehe mathaa marĩa mothe mũiyĩte ma Ngai inyuĩ ona ngwĩka ũguo ona ndahota gwĩciria thiange mumeiba masaa mingi sana na tumeongea maneno ya time turudishe kidogo si ni covenant renewal. So Jesu aikaraga ha aikarire ha akirorera ni hau ndiroe nginya rĩrĩa ndĩrathomire akiona. So Jesu nionaga ũrĩa indo ciekaga atia na akirora akona muthe uyu ni ndimwendire muno uyu riu reke ndimuhuthagire okite uguo na nirona kwihumba gwake gutheri kuma kiratu nginya tha nginya ni uikarire hakuhi na nie riu ucio tu value yake ongemirora ni uyu na rimwe no utwarire Ngai kindu urehere Jesu kindu arora na arore value yaku eka mathabu makaga kuingirana akurora na kiria weka atia na Jesu akiaria horo wakiuga acio ni marehe mamilioni acio ni marehe ki no mutumia uyu ni arehehera igire ithe tutiugirwo mundu kurigana na hoti wake ni moyo ule ugire ndikwenda kuga icio ni atiriri Jesu nionaga uria tureka na Jesu nioi rekei tuheane ta tutakuringiririo ona tugwika kweruhia covenant tweruhie covenant na the three T's: our time, our treasure and our talents. Tweruhia gutiro nduri mira mangai mothe ni agutwikira kanitha mwe wa Beteka Pentecost manathire handu maraheana indo wale muthenya wa kurehe indo maguru-ini ma munabii na ni mwene ukinyaga hau na akiuga riu kwenda andu othe marehe mahingite maitho tiri mundu kwenda kuona nigetha uria guoko kuria kureka kwa motho gutikame andu magiteka advantage to 50 tugana tutoi kioho magiokwa kihoyagira igagwo okiroguo acirora ri akiona this is not worth uria tweka kirado hingioria imaitho inyuothe akira mundu riu Ngai ni arega indo ici ni arega igongona o mundu agire kiria arehire o mundu agire riu hari ugwati tondu riri ni honekire ni amatana rugama kugira na hakioneka ni indo iriku ciatigwo hau rugama ituhoe mutinanyita the joke ni honekire kwaja haha mbere aria matanoka kugira kiria marehire na ni honekire ni denomination iriku ciatigwo ki irocio ngi Ngai ni onaga rucini tuhande mbeu cia wendani na miarao na waini nario gitumi Jesu nietereire nyetukerwo rwimbo itukamurehere magetha maitu kanitha twarehe maitu hallelujah twarehe maitu andu aitu tugakena mu
ona kwagĩa thĩna na kĩeha kaingĩ. Ona kũina nĩ mũremirwo, tũkĩmũrehere tũkenete twarehe manja na gĩkeno twarehe manja tũgakena mũno twamũrehera twarehe manja haleluya tũgakena mũno twamũrehera. Ithuĩ marĩa mithie tũkĩrĩ ciugo njega mũno na tamenya kũu ti kũrehe na kameni. Ithuĩ nĩ tũrehaga manja. Ũrĩa ũcio ũngĩ we nĩwe manja nĩ ndũ. Itũmũrie nĩkĩ mũtararanĩria rio na ithe witũ tũmũrie kana nĩwe manja nĩ ndũ. Tũmũrehagĩra manja. No nĩ twagarũrũkire tũmũrehagĩra na kameni. Mwathani arotũteithia tũmũrehere manja. Tũkĩerũhia kĩgomano gitũ na Ngai. Kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai kĩa mwaka wa 2026. Tũgĩũka gweterera kũreherwo thimu. Ndĩrĩũria atĩrĩrĩ na kũrĩ andũ mageragia atĩ nĩ hakuoneka thimu thutha weno. Rĩu nĩ rĩ kũngĩrehe thutha wa teno? Ithe ti ũhoro mũnene. Ati this is just a simple matter. Gaka no kaũndũ kahũthũ before God. Rĩu Mwathani aromũrathima. Rĩu mũgĩeterere we ngĩtũ nĩ ndĩramenya nayo nĩ nene gũkĩra ĩno by far. Na inyuĩ mũrehere Mwathani manja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha tuge. Amen. Loria igoro cianyu na igoro. Loria igoro cianyu na igoro. Loria igoro cianyu na igoro. Mwathani nĩ warĩtie na ngoro citũ na njĩra nene mũno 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 makĩria kuma rũcinĩ. Na rĩu Ithe witũ Ngai Baba nĩ rĩakinya ihinda ritũ rĩa gũka nĩgetha twerũhie ngwatanĩro nawe. Tũgĩthagathaga ngoro citũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio na makĩria tũcoke tũrĩanĩre mwĩrĩ waku na thakame yaku. Na ningĩ tũcoke tũheane indo iria tũkĩte nacio nĩ ũndũ wa igongona rĩu itheru twĩtĩire. Tũkĩreheire manja tũrathime no tũigue twakũhoya. Twarana hamwe na ithuĩ no tũrekere Mwathani ũndũ wa kũrĩa tũtagwĩkĩte wega. Twahoya ũguo thĩinĩ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. In the mood of a covenant renewal, kindly, it's going to take us 20-25 minutes from now. Na nikiahidi ninatimiza. So kindly just be here, praise and worship, in a mood of prayer, in a mood of withagathaga. Nigetha tũke twerũhie kĩrĩkanĩro gĩcio werutire nĩ ũndũ witũ. Tukifikia kilele cha ibada ya leo, tafadhali tujiandae kwa hayo. 25 minutes after I have arrived, na Bwana atatubariki. Praise and worship. Wazee tukutane kwa vestry mara moja. Ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani. Ndingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa Tusimame. Ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani. Ndingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa Jesũ mũhonokia. Twĩigaine kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda manyu manene nĩokaga ngoga yake. Rĩrĩa ngucagio nĩ ũru, oyaga Jesũ andeithie. Mahinda manyu manene nĩokaga ngoga yake. Rĩrĩa ngucagio nĩ ũru,
Oyaga Jesu adete higaine, adete higaine, monokoge, weogwati, monokoge, weogwati. Nede idagyo nimetwa, nakirikanero. This Sunday, the 15th of February 2026 at PCEA Sosiani Church, hosted by the Parish Minister Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the loving members of the PCEA Sosiani Church, we celebrate the speaker of the day, our very own Elder Joseph Ojiri. PCEA Sosiani Church, as always, oasis of love.